Nĩ ihũmũka rĩtũngĩtio atwarithia a ngari thutha wa igoti nene kũrũgamia kwa ihinda mũbango wa kũrĩhia baĩni cia ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ arĩa magarara mawatho ma ũkui, baĩni iria cikoretwo cikĩrĩhio kũhĩtũkĩra mĩtambo. Mũcirithania Bahati Mwamuye athĩte mũnene wa watho na rũhonge rwa ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA matigithie iherithia rĩa baĩni ici nginya cira wa gũtetia mũbango ũyũ wothe ũtuithanio. Cira ũyũ ũkinyĩtio igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa sheria mtaani kũhĩtũkĩra mawakiri Danstan Omari na Shadrack Wambui arĩa merĩte igoti atĩ mũbango ũyũ ũragathĩkĩra ndereba baĩni hatarĩ notithi ya ihĩtia rĩake na hatarĩ kũmũhe mweke wa gwĩtetera. Igũrũ rĩa ũguo merĩte igoti atĩ iherithia rĩrĩ rĩragarara ihoto cia Akenya tondũ maremwo kũrĩha ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 maraimwo motungata nĩ rũhonge rwa NTSA. Wa mũthingi manyitĩrĩire atĩ nĩ kwagarara ihoto cia Akenya rĩrĩa maragathĩkĩrwo ithabu rĩa baĩni nĩ mũtambo hatarĩ gũthũrimĩrwo mahĩtia mao nĩ ritho rĩa mũndũ nĩguo ihĩtia rĩtwarane na iherithia. Oho no maratetia ũrĩa bengi ya KCB yamũrirwo gũkorwo ĩrĩ njĩra ĩrĩa baĩni ĩno ĩrĩrĩhagwo nayo. Igoti rĩrĩhĩtũkĩtie ihoya rĩa kwenda bengi ĩno ĩnyite itemi cira-inĩ ũyũ. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 9 mweri ũkĩte rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa kũrũmĩrĩrwo marũngũ-inĩ macio mangĩ nginya rĩrĩa ũgatuithanio. Mũbango ũyũ wambĩrĩirie kũhũthĩka kiumia gĩkĩ na NTSA ĩragathĩkĩte mahĩtia 35 marĩa maratuithanagio na baĩni ici, na muni wa watho araigagĩrĩrwo baĩni ya gatagatĩ ga ciringi 2,000 nginya 10,000 harĩ o ihĩtia. Macira matatũ ma kũng'ethanĩra na mũbango ũyũ nĩmo makinyĩtio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.